Tamu ya gatatu ya mwaka wa 2021-2022 igithie kuinikirira thukuru nyingi ciri ihenya-ini ria kuhumba thumbi arutwo a PP2 aria matanyitwo kuingira grade ya mbere mweri-ini wa gatano. Thukuru-ini wa Sharp Education Center mwena wa Kayole makiria ya arutwo 100 nio maraingira grade ya mbere, aciari makigathiriria mutaratara mweru wa mathomo wa CBC kuona riu ciana ni ciambiriirie kuyukia wigirирiki na oho kuhota gukurana taranda ciao. At first ni turaiguaga uri kiria iri costly muno, no oria turathie mundu amenyerete ri urona okay ukona riu iko tu sawa. Riria maraimeraga thukuru tene ne marakoragwo angi magathie tutuni-ini aria angi magatura nyamu ingi iretwo game, uguo hindi ria maracokirio thiine wa githomo giki gia CBC meciria mao riu ne marakorwo me occupied thiine wa mathomo. Kuringana na murugamiriri munene wa thukuru cia Abet guku bururi-ini Paul wa Johi, mutaratara uyu ni kihonia kia maundu maingi, kuona ona riria ciana cia kinya micii-ini itirakorwo na mahinda ma kuingira mitugo-ini ritari miega. Ni andu maramihura CBC ni rateithia muno na tutige kuga ati ena goro, tutige kuga ati aciari amwe ni maratuika too over involved. Tondu riri riria waheo kiheo kia mwana ni mwathani ri mwana ucio onawe uhana muciari ufatie kuhusika he mirerere yake na nginya mathomo make. Koguo CBC ni ndarora ndirona ni all inclusive. Oho arutwo arutani na aciari riu ni mahotete guthondeka ngwataniro njega niguo kugacirithia maumirira ma githomo. Muciari ni arakorwo ari involved muno na kinya homework cia mwana, tondu hau mbere-ini ta 844 okay no arikia homework gathira uguo, no haha murahana ta mureka the whole homework muri hamwe na mwana. Uguo ni hari ni ngona iri njagiriru muno dingi compare na 844. Thukuru nyingi ciri mehariria-ini ma kurikiriria tamu ya gatatu mbere ya igeranio cia KCPE na KCSE, aciari na arutani makigathiriria kuhumbo thumbi kwa arutwo aya kuona ni njira njega ya kumahotithia kuingira ngathi ingi njeru mathomo-ini. No ni koragwo njira njega muno ya kuhe mwana motivation na kumwira ati mothe ni makuhoteka, nigetha akamenya ati riri wona thie kirite kio no nginya kagea na degree, na ni twe degree roka na skills ciroka na wario wa economy kana kira tukuga maundu maria ari na mikarire-ini yake. Twakena ni undu wa nginya cukuru kuhold occasion teno tugakenanirira hamwe, mwana ucio nake akamenya ni akinyuki ikinya ringi na akamenya nima ni athie gikiro kingi. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Wadurwa.